Nĩ mĩeri 5 mĩhĩtũku rĩrĩa ceceni ya Kameme TV ya kũreheire mĩtangĩko ĩrĩa aciari a Ramsey Ndung'u mageragĩra kumana na ndwari ya mwana wao ũrĩa warĩ na marima merĩ ngoro-inĩ yake. Na mwana alendekana 1.5 million nikenda atwarwa India. Ũndũ ũrĩa gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kuma Jeremani kĩiyũkirie na gĩgĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra Ndung'u nĩ arigitwo. Ũmũthĩ Samuel Ng'ang'a na mũtumia wake Joyce Kawĩra nĩ andũ marĩ na gĩkeno kĩnene na ndũhiũ nene kuona mwana wao nĩ arĩkĩtie kũhona. Niĩ ndaiguire ndacokia ngatho nĩ Kameme TV tondũ twamakaĩra nĩ matũiguire na twakaĩra andũ arĩa magĩtuonire magĩgĩtuĩka agũtwĩtĩka mbu ĩyo. Kana gaka nĩ karũgamĩte na andũ aingĩ na tũkamacokeria oro nao ngatho. Ngai thank you nĩngũcokeria antũ ma Kameme TV ngatho nontu abũra mombire gũntethereria bara ndĩngĩabotire. Ona daktari mothe mara mabotire kũthiru na mwana ũyũ nĩ gĩkeno kĩngĩ ngũcokia nontu nĩ ntamamaga ntarĩcaga nontu wa mwana ũyũ. Andũ a nyũmba ya Ng'ang'a arĩa nĩ aikari a itũra rĩa Lungalunga mwenda wa industrial area gũkũ Nairobi no kũraha mararaha mawĩko ma mwathani thutha wao gũcoka kuma bũrũri wa Jeremani kũrĩa mwana wao arigitĩirwo. Atukua na hopes atĩ no athiĩ atĩ no one njĩra athiĩ guona twerwo atĩ nĩ arabatara gũthiĩ India. Nĩ kumaka nĩ kũrigwa atĩ tũngĩruta ko milioni 2 tũtiarĩ na kĩrĩgĩrĩro no Ngai nĩagĩũkire na njĩra ciake. Kameme TV mkatushikanisha na hao watu hadi akatibiwa hadi sasa yako sawa. Nasikia vizuri kwa sababu ya brother wangu amepona. Naweza sema Kameme iendelee na idumu kabisa na Mungu awabariki sana. Ng'ang'a na Nyawĩra matingĩhitha gĩkeno kĩao kũrĩa mbica ici maratuonia thabarĩ ĩrĩa mwana wao agereirie ũrigitani-inĩ wake. Kwa sasa tunaona anacheka, anafurahia, anakula, au kwa anakula hata kunyonya alikuwa ameacha kitambo sana. Kwa ihinda rĩrĩ mwana wao arĩ na riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ o ta ciana iria ingĩ cia rika rĩake. Gĩkeno kĩa mũciari o wothe nĩ kuona mwana wake ena gĩkeno na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ceceni ya Kameme TV ĩgakenerera ũhotani wa Ngai kuona Ramsey Ndung'u nĩ egũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake o ta ciana iria ingĩ na njata yake no ĩgũthiĩ na mbere na gũcangarara. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.